Thimete nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Tabarĩra ĩno twanjĩrĩria thaa ici nĩ ya tumĩte kũraya ma tũngĩgakinya haha, and you can bear me a witness, tumĩte kũraya tũngĩgakinya haha. O mũndũ ena handũ harĩa aimĩte angĩgakinya haha. Sunday ĩrĩa ĩngĩ ĩrarĩ kuo nĩ tũrarĩtie na inyuĩ, tũraragia ũhoro wa rĩrĩ wa ciana cia airĩtu, na nĩ tũgwĩka recap ya ciana icio cia airĩtu. Tũrarĩkanĩire ciana cia airĩtu rĩ nĩ iragerera maũndũ maingĩ mũno, maũndũ maritũ mũno, no cikĩgeragĩra maũndũ macio maritũ mũno rĩ, ithuĩ aciari rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra ciana ici citũ, nĩ ha twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩplay part, tũgakorwo tũgĩplay part ĩno. Ciana ici citũ nĩ cirehotha mũno, irehotha kũrĩa ciagĩrĩire na ikehotha mũno. Nĩkĩ kĩratũma ciana citũ cia airĩtu handũ ha cikinyĩre makinya marĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩkinya, cirakinya makinya atĩ mũndũ ona mũndũ ta arenda kũmwĩra I love you, kiugo tu I love you, mũirĩtu ũcio waku ageciria kiugo tu I love you atĩ no anjĩrĩrie kwĩhotha. Nĩ ha ithuĩ aciari tũtereire ikinya, tondũ kũndũ kũingĩ Monica Gacĩra ũcio nĩ mũndũ ũmwe wa family itũ na akoragwo na gũkũ guo kũraihu, na nĩ ndĩragũcaragia mũno FB-inĩ, na kwoguo oni drop inbox-inĩ yakwa nĩgetha to get in touch with you. Kwoguo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ciana citũ cia airĩtu rĩ, tondũ nĩ cituĩkĩte cia kwĩhotha mũno rĩ, na cirehotha handũ harĩa mũndũ o wothe, ona mũndũ ta amuonia nĩ aramwenda rĩ, mũirĩtu ũcio waku akehotha. Nĩ hau tũtereire ikinya ithuĩ tũrĩ aciari, tũkaga kũmera maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmera nĩgetha ciana ici cituĩke cia kwĩhotha. Tondũ angĩkorwo ndũhotire kwaria na mwana waku harĩa ũguo mũnini, ũmuonie ũhoro ũrĩa gũthiaga na athuri, anake na maũndũ macio mothe, nĩ megũthiĩ magĩtuĩkaga a kwĩhotha. Kwoguo ona mũndũ ta aramwenda rĩ akehotha gũkĩra kinya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhotha. Ona mũndũ ta ena ngari rĩ, na mũndũ ũcio nĩ anjia kũmũria we umĩte kũ, ndĩrona ta tumĩte gĩcagi kĩmwe. Ciana citũ cia airĩtu rĩ cigeciria kĩũria kĩu kĩũrio rĩ kĩrorio in related to the love. Nĩ mara confuse maũndũ maingĩ na love. Na ciana ici citũ twarekereria cia airĩtu cithiĩ cikĩhothaga rĩ, he maũndũ maingĩ mũno megũthiĩ makĩhĩngĩcĩkaga mĩtũrĩre-inĩ yao. Ndĩrenda kũ-recap mũndũ tũtararĩ nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ndĩmwĩre kwĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩ kĩega mũno gĩtagwo girls talk. Na inyuĩ mũtararĩ haha na niĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ndĩraugĩte girls talk nĩ kĩndũ kĩega mũno, because when you have a girls talk with your kids, ũngĩgĩa girls talk na tũirĩtu tũrĩa twĩnacio, Kenya mbengwete haha in that junction, hena men na boys, na maranjĩra atĩrĩrĩ ciana ciao cia tũhĩrĩ nĩ iragerera through maũndũ maritũ mũno, na niĩ ndĩraririe ũhoro wa ciana cia airĩtu ũrĩa cirathiĩ cikagĩa ihu na kũu ũguo nja, mũirĩtu wa mĩaka 13 agakorwo akĩgĩa na nda. Hena andũ aingĩ mũno, actually more than 25 parents marani inbox rĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, ũguo ndaria ũhoro wa girls rĩ, menye ona ciana cia boys rĩ nĩ irathiĩ through maũndũ maritũ mũno. Maranjĩra narĩ korwo ona no ta ũhoro wa maũndũ macio ma ciana cia boys. Na ũrĩa nguga ũmũthĩ rĩ, mũndũ wothe ũkwenda tũtakũ ũhoro wa ciana cia boys ndimariganĩirwo, tondũ ciana citũ cia anake ndirenda gũtakũ, no njuge ciana citũ cia anake ihinda-inĩ rĩrĩ, and especially those who are in diasporas, ona arĩa me Kenya na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Lucy Kageso nĩ ndakuona agĩithĩka mũno dada yangu, andũ arĩa mena ciana cia boys ona nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno, tondũ I say that we are in a 21st
21st century na in the 21st century ri ndina mure tukieguna uko tukirera ciana cito uria ithue enyewe twarorirwo ni tukodi ndiko differentiate tondu hindi ithue twaroragwo ri gutiari na all these platform gutiari na Facebook gutiari na WhatsApp gutiari na maundu maya riu ithue uria twareretwo ni muciari akwire uria ekwenda gukwira na maturoraga according to their capability. Our parents gutire handu tungi maraumu ate matatwikire maundu maria mangiatwikire because that time and actually hende ithu twareragwo ri our families aria mena miaka iyo ri we can bear me a witness hende iyo ri in fact muciari ri agionire no agimara no akinyie miaka tondu ono wanene ri ni akuona no agimara no no akinyie miaka ogianjia kunirwo ritho muciari ucio ndahotaga gukwira atiriri ati hena ndugecirie no agimara no wanjiririe kunirwo ritho aciari itu matiahotaga gutwira uguo but in this century where we are we need to prepare our boys we need to prepare our girls. And this time ndiraria uhoro wa ciana cia airetu na uhoro wa ciana cia boys ri ona cio ni iguka about the boy child because on a boy's child ri maragerera maundu maritu muno. So those who are asking me whether I'm going to tackle about the boy child is something which is in making, but so ndirajiria uhoro wa kwaria na twana tutwa airetu ri tu nini twa airetu ri reke twambe tuthie na mbere na uhoro cio wa ciana ici citu nyinyi cia airetu aya makinyite no makoro makinyite age ya kuhika no ni maramenyeria muno. And in fact the problem we are having now ni peer pressure. We call it peer pressure. Todo muiretu waku ri ararana akona friend yake ri nerahikire ageciria terere ta atwekete too late ni kuhikia tari too late for her to get married na nekio marehotha kore men kana kore boys kana kore andu acio age yao makirora muiretu uri ongi ni arahikire akona were ndagite na muthuri had a reason in her own capacity esiria terere is not a must gorwo ngehika this time tondu my friend ni arahikire peer pressure area ekuori no nginya ithue aciari and especially ithue twena know how. That puts about the know-how. Can everyone you understand about the know-how? Aduare mena know-how. Dokareke mwana waku ati ni akinyia miaka 18, and especially the people who are in diaspora. Heki udugithia atiriri ati mwana waku when we came in this country he uduwokirie atiriri ati mwana akinyie the age ya miaka 18 agwe no gukoro atari under your roof. Let's not get consumed na maundu mathino. Reke turere ciana citu uria twagwire gucirera. Mwana waku ndungi mu chase out. Kana wajiririe kumwira we ni akurire, ni akinyirie miaka 19, ni akinyirie miaka 20, wajiririe gwiciria mwana ucio waku ri agirwo ni gukorwo ena nyumba ingi na hau uguo nja. No. They are not matured. Na nikyo ndaigatiriri ithwe aciarire twagereirwo ni gukorwo twi haha na ciana citu. Tigana no horo wa the age. Tigana no horo mwana ni akinyia miaka 18. Miaka 18 ri okwena miaka 18 ri. We urajidorera haha ri tondu ndirona muraingi muno ri nyu murajidorera ri. Tajira mwana ucio waku wa muiretu ri. Niri omuikaritie thi ukaria nake. Niri omuikaritie thi ukamwira maundu mothe ma uiretu. Atumia aria mena ciana cia airetu ri niri wana ikara na kairetu kau gaku ugaikara nako ugajiria gwatara ikinya dinaiga uhoro wa high jump. Get me right. Daria uhoro wa ikinya ciana ici citu turenda guthie nacio ikinya kwa ikinya. Jane Karago, Aunt Jane, ndakuona, thank you so much. Na ndirona andu aingi Pastor Tony, ndakuona, you are my neighbor here and in Kenya. Koguo ri ciana ici cia airetu ri turacitara atia urenda mwana waku aime nyumba tondu friend yake niraimire nyumba. Ukwenda mwana waku aime nyumba tondu ni akinyia miaka 19.
ona ngiuma nyumba athie kuria guthiere egugicoko guku gwaku. We just need to equip our kids, our girls. Now, talking about the girls, dinaiga digucoka nitako about the boys. No igekera tafarene na yatumita kuraya ma goka gamurehere uhoro wa girls ngasinyithania na uhoro wa boys nitogute the vision kwa tha ishire. Excuse me, let me talk about the girls, and then after this episode then I will start tackling about the boys, because I know our young boys. I can highlight this nigga that the I'm well formed. Aurea kurathi na guku gweja ciana cito cia boys ri ni ndiramenya ni iragerera maundu maritu muno, ni ndiramenya ni maragerera maundu maria makoragwo in this western maundu maya mama fururi maya mage magakopi maundu macio makona tariguo magiriyo ne gwika. In fact, when I was growing up, nie ndieciragia andu ni macenjagia their genders. Die kana we uraje dorera no woyo uguo ati andu ni macenjagia their genders. Die kana we uraje dorera ni woy ati no uge ehe nie ndieciaretwo de muiretu ne gwekora de kurire, but all my feeling, my instincts ni cia boys. Kiu ne kendo togoka gutako after no tha icire reke nyambenjerie uhoro wa airetu. Uria ngwenda kugora wa airetu ri atumia, ladies inyo muraje dorera anduru. Thank you. Nida kuona ni uraje dorera wewe hau uguo na ni ukwenda ufange kindu gitagwo barbecue after the corona. Okay. Ciana ici cia airetu ri ni igereire maundu maritu muno. Maybe is it because the parents, they have been very, very busy? They don't think about their girls. They just think about the inheritance. Hadu hawi shiria mwana yo growing up ya kere. Ore shiria kere okamutigira. And I am telling you, gotire kedo kioru, tagokoro oge shiria we have inheritance. Area ogatigira your son. Area ogatigira your daughter. Get me very well. Dinaiga inheritance adu matigatigire ciana ciao kindu no ndirenda kugatiriri kindu kiria ugutigira mwana ucio waku taru oguo kurari na kiundu gia covid ri agikoro hena aciari marakomire ri na marakomire mata equipete ciana ciao ri no mareciragia uhoro wa inheritance ri na mbeca ciao ciothe cirari fegi nigetha ciana ici inherit ri. This time are they there? No, they are not there. People, adu, anatakwa, reka to equip ciana citu kuma ciria nini. Tumahe kindu gitagwo education, na tumahe our time. Na turaiga atiriri, tutige kureke ciana citu, tuciere kiria ciguthoma, kiria ithui tungiathomire, na tutia actively. And I think that's where the girls, they are getting lost. Haya, macio ni highlights ya maundu maria ndiraretie na maria ngwenda kwaria umuthi uyu. Ciana ici citu cia airetu ri umuthi ndiera tutako muno atiriri ni maramenya ungimangimenya naki mundu uramenda mundu urarona uhoro wa no ahikie mundu kana mundu urenda mundu nigetha amuyuse. Tondu kwina men who are outside there only to spoil our girls. Ciana ici citu ri singemenya naki omenya ciana ici citu no cimenya mundu uramenda na mundu utaramenda. Na wabere ndakwira atiriri wewe muciari, men they cannot do this, but women they can do this. Atumia no mahata kwira ciana cia atiriri ndukanona mwanake akikwenda wicirie we guthie kwihotha kwiruta mwiri waku ati mundu ucio ni akwenda. It doesn't go like that. Wewe muiretu munini ri guthie ukehothe mwiri ucio waku ri mundu ucio ona ni anjia gukwagira kiene. Kwina andu magukwagira kiene na kwi mundu ungiciria atiriri ona ndirandi ni gutinda ngi struggle guceria haria ingi quench the thirsty I have, because I have so and so here. Kogo mundu ucio ri
wona eka kindu gitagwo test wona agucama uguo akamenya ru uyu ri eguikara haha ndimoigite haha uguo kando when I am looking for someone to marry. No we mwenyewe ri utangiethire wihothere no ukorwo niwe ungiatwikire mutumia wa mundu ucio. Andu aya ciana ici ndirenda tuciire atiriri ma focus na their education. Ma focus na their education uthio okimeraga tumaundu turia we uthiereire through, because I think andu aria mari my age yakwa he maundu twathiereire through tondu gutiare na all this Facebook, gutiare na all these online things where every boy they just log in and they get it. Ndiramurie hende ngeterere aciari aito matiatwiraga atiriri kwi kindu gitagwo monthly period eri ukaga na wanjiria monthly period iyo ri no ngicabania na kaboy no ugienda aciari itu matiatwiraga maundu ta macio guo. But now us, our generation, and talking about our generation, gweciria niyo yagirire ni ukorwo twi so much enlightened. Like ciana citu cia airetu itige gutwika nicio ciatwika ta mufira uria wi kiharo. And mind you, ciana iria ciraga mataro ma muciari wa mutumia, girls talk, ndiramuria kindu gitagwo girls talk, it help a lot. Na ndiramura ni ndanagia na girls talk icio, na ndagia na girls talk icio ri nicitumite na ninyonete maundu maria mathiete magikuraga makiumagira, and I can thank God for that. Gutire hatire kindu ungigate you are too late. Hena ciana sigete na ciana, hena ciana cia airetu sigete na ciana sina miaka 19, 20 and above. Ciana icio sigete na ciana ri inyo muraje dorera haha uguo ri na mugoithia comment hau uguo mujira ciana icio sigete na ciana cia airetu ri tondu hino ko tutia mareirie ri angi ni twa mareirie na makiuma ri ciana icio sigete na ciana na sigwa kunyumba ri muiretu cia gwa kunyumba ri mwagireirwo thaici ni kumweka atia. Ladies, can we reason there? Wagio ni kumweka atia? Is it too late ya kuhe mwana ucio waku wa muiretu information ile utamheire hau? To me, gwesiria is not too late. Maybe you didn't do that because you didn't have the know-how. No the story uragia na know-how ri yoria wagio no gukoro wekana muiretu ucio waku mwaririe nigetha ona kana karia ageire hindi yo ri aumire agithia kigia kana ri ahote gukariria. And the other thing I want us to do as parents, and especially those who have airetu mena ciana mucii ni riri, we need to love them, and still ithu twagirwo no gwika atiriri ne guka haria tumere atiriri dia kuheire information ire wagirire at that time. DN speaks. How are you? Ndakunaenda kuiria muno. I normally follow your program. Ciana ici cia airetu iria cigite na ciana tha ici ri ni twagirwo ni gucimena tutiagirwo no kumamena, ni twagirwo no gukua mena capacity, ni twagirwo no gukua tha ici mena capacity tondu ni atwika ni agia mwana uria mundiga ucio ni aratwikire mutumia tondu ni aragire mwana. No, you as a parent ndwagirwo no guikara hau wicirie mwana waku ri ni aragire mwana koguo ni atwika matured enough. Koguo tha ici wagirwo kumwira atiriri okay kana gakorageire ri ni kega na mwana wothe okari ni God blessing. No riu haha na haha ri wanjiriria kumutara uria egwika. Ciana ici citu tumoni na tumere atiriri gukorwo ni arathire na hau nja aragia nada na aragia na mwana ri utukoro tukimaiguithe tumere atiriri there is still hope. Hena hope yaku ya gukagia na muthuri uria we ugukwenda, muthuri uria we ugukuhikia, muthuri uria we egutwika ni waku. Wonererie mwairetu ucio waku atiriri. I just want us to relate in this. Tuonererie ciana ici citu cia tuiretu atiriri matige guthie makihothaga o haria hothe mona mundurume magathie makehotha, magatwika so much confused, makaga kumenya mundurume uyu mona ri mundurume uyu. In fact,
mago no kumenya atiriri, you know, it's good, sometimes it's good to Google. Na mugathi mugithomaga maundu. Athurire mathiaga with whatever they see. Na haria tukufundithia ciana citu cia airetu ma understand all the male. Mathiaga with whatever they see. Kwoguo makuona wikirite ga short dress, makuona okay look so smart, mekwanjia gwiciria maundu mangi hau uguo thiini. Ciana ici citu cia airetu ri turenda kumera atiriri, men they go with whatever they see. Kwoguo manjia gukwira I love you ri mahota gukwira I love you because they have seen whatever you have dressed. Maybe they are saying that because they have seen, maybe you have some kind of a potential at ogethie mumera hadu na kiogore, you can be recognized. Hena a man ogekweda because of the physically out oria oronekana ohana out ones. But ogwo ni gotwage ndo kumera nigetha mahota go differentiate. Is not every man, is not every male ogimera aya you look good, you look smart. Majiria go differentiate rere. Like me, if I see a girl who is very smart, I'll still use the same words. Hi, you look so smart today. I need to wear to matira to differentiate yaterere. Oria ige mura, you look very smart today. Noria a male age mura, you look very smart today. Ya a male, I need to you look very smart today. Mare shiria modosho ne arameda. Leketware ria ciana ici citu, leketware ciana ici citu stiga kuihodha. Mohiki maria makorogo mema ciana ci airetu ri kai mathire ku. Tondu mohiki ni mekitwo maingiri. Na riu thiku ici matire kwa mohiki ri kai mathire ku. Can I tell you one thing? Mohikima ya ugoma airetu jenjesi geithe kamuno mohikima ya ugoma airetu marorera riri tondu muiretu ri approach ori ona tiko approach kwiro just like you look smart na ora marariganwa atiriri any conversation no ginya hakoro hena mundu ra wa me break no ginya hakoro hena mundu ria wajia wewe muiretu ogeigwa a man akuratire you look very smart. That doesn't say that guy loves you. You have just complimented what you have seen. No wewe muiretu ogetweka okomera oria okwenda kuoyari no we sirie akora you look very smart tondu mundu ucio ni arakwenda. And this is where I want us as parents to shoke back in our roots, to menye oria tuguteithia ciana ici citu. Nowadays orona muiretu mohiki gutireke ka mohiki maingi tondu ciana ici citu ciehothire cikehotha ici cia airetu kamuira mwanake ecirie ni egukuhikia ri ona ararigwo atiriri riu ona ndamuhikia ri na ni ndiramumenya ri mwanjiriirie kinya kuhitaniria mwena kuu uguo nja mwanjiriirie kunya kuharanira uhoro wa airetu angi muri ona kuu uguo nja kwoguo mundu yaga guthoma na akona uyu nie kaitwe ingienda ni otiwe ingienda. Na the other thing of our girls maranjiti magakorwo mena in a relationship magia relationship ino na ndukarigana ni ahothete matiambite kugia in a relationship ati muiretu uyo agakorwo they just go out for a cup of tea, they just go out to have a talk. Airetu aigi maranyita maheo dates mathieja matireciria no anywe kahua aime ainuke matireciria no athie agie that cup of tea maime mainuke matireciria uria magirwo kwaria na mundu uyu nigetha mahote kumalan. Airetu aya aitore ndukarigana hena peer pressure tondu your friend ara get remarried tondu rarora miaka yaku kona ndogo ndu ukorwo ikarite gwaku mucii kwoguo mathie that cup of tea ri mareciria this cup of tea erigagia rumu erigagia ukorwo andu maingira rojin egiragia mweka maundu maria wagirirwo ni gwika when you get married. Na gutire kindu kiuruta male majitie kuno guo na mwarikia kuingira ku mwigira kajomba kau uguo mwigira ri mugacoka o airetu aya ri nio maranyita makahura thimu makiuragia ciuria ingi nyingi muno. Why? Because
The parents, they have been sleeping. The parents, they have been workaholic. The parents, they are not here for our kids. The parents, we are failing these girls. We are just talking about the girls getting pregnant. But what part have you played for your girl? Eh? Just play your part for your adore the men I challenge you tonight. Othio ikana na kairetu kauga kuthi. Omenya kwena ando agetha ici mathire makigia ndugu na that na mwanake ucio because they fear. Wana daraga kwareria mundu uyu ri egwika because and especially in this western Korea countries ri muiguaga mundu ni arohirio ni maroraganire ni marekirio na kugo kinya our girls ri no athie kuria rerwo tondu ena that fear. The fear of unknown. And actually it's not fear of unknown. It is because us as a parent, we have failed our kids. In fact, we have failed our kids. Naru hau tutamaririe tukumera atia mundu uyu wona akwira maundu maria mothe egukwira ri don't go, don't do all these things, let them know that you have been there, just be free. Kiugo kiria handirenda muikare mwina kiori ni mumenye just be free with your kids, just be free with your girl. Tiga gwiciria maundu macio ndamoi, maundu macio mwana ucio waku amoi mothe na ona kurora uguo ni aramenya mom and dad when they go to bed they have all these things. No really, just play that part, enlighten them, give them all the information. Ciana cito cia iretu cirakiurira uguo Negugaga uhoro wa ciana ici cito cia airetu. Simon Bogwa, thank you for watching. Negugaga ciana ici cito cia airetu ri iria sigete na ciana tondu kwina andu mena ndatha ici ndiraiguire ona in fact mfururi wito wa Kenya ri ndiraiguire kwina ciana nyingi muno sigete nada kwahota gukorwo hihi ti poverty ni muciari utanaruta wira uria agireire kwahota gukorwo hihi ni muciari uraremwo ni ku approach mwana wake uria agireirwo ni gwika. As women, what can we do for our kids? Ndiramwiririe undu ungi na ndira inbox wone andu maigana ona ndiramwira atiriri ate nowadays ne kwagire na andu ana no ngomagweta oro ringi because it's not me. Nie njugaga maundu maria frank na nie njugaga maundu maria mekuo ona okorwo maundu macio let's say he maundu maingi muno Bible ikananitie na andu makaiga atiriri matikuga tondu Bible ni ikananitie. But when we look with our naked eyes, right now we know about the Sodom and Gomorrah. Netoe kundu kuo gwashinirwo niki. Netoe niki kiara karirie Ngai in Sodom and Gomorrah. No riwo gwari tuguikara tukiugaga Sodom and Gomorrah ne ashinirwo twage kwariria uhoro wa Ngai. Tuguikara tukiugaga Sodom and Gomorrah ne gwashinirwo twage kwariria uhoro wa lesbian. Tondu ne gwashinirwo ri gwasinirwo maundu macio magithira. Gwashinirwo maundu macio magithie gutiasinirwo maundu macio magithie. Ndiramwirire the ratio between female and male nene muno. Atumia kundu guothe ri female kundu guothe ri makoragwo in a big numbers na airetu kundu guothe ri tukoragwo ne airetu nio anini kundu guothe. Koguo reke muiretu ucio waku amenye atiriri ate eyo neo ratio ĩrĩa ĩkoragwo ekuo na haha wona twamwĩkĩra kĩũndũ kĩu hakiri-inĩ ciake rĩ nĩekuona is not everyone who says I love you they mean it. They can just say I love you today because there is something they want, because there is something that person needs. But having said I love you doesn't say that this person wants you to be the future wife. Nariwere ugikorwo airetu ciana ici cia airetu irithiaga ikihotha he mundu wothe uraiga I love you ri muiretu ucio waku ri agika meet future husband yake ri eokorwo ehothete kundu kuigana no apureire party iyo katutangikianjiria ku play party ino tha ici Tuchora Muraya, thank you for watching. Turari horo wa ciana cia iretu tabarira ero ni ya tumite kurayama tondu rothe ni maimite kundu kuraya na tuguthie tukeranageria kurigana na uria kuhana. Ciana iria cigite na ciana ri in fact ithui aciari and especially women
I urge you. Na nä kå mwä ha ndä ramwä hoya må ndå wothe wä na mwana wake wa må irä na mwana å cio waku wa må irä nä agä te mwana na mwana å cio maraikara gwaku na mwana wake ndå kanamuonie ona hanini ta abä tondå harä a abä no kondå wa contribute tondå amå heire information ä rä a yagä rä ire. This time around you just need to love that girl å coke å muonie kuma haha å guo rä akoretwo akenda gwika kindu ta wedding ri wedding igukorwo iri oho wedding iri oho etua muiritu riu mwega akindire. The problem we are having today now with the girls and everyone else ni atiriri airitu maranyita makagia ndogo na let's say Mr. X magia na Mr. X matinagia na Mr. X wiki hena Mr. X, Mr. Y, and Mr. Z. Haga kuonia terere. Ciana ici cireciria terere. Agikoro Mr. X ndekunje kirona, Mr. Y is there, he can contribute this. And Mr. Z, he is there, he can contribute this. And that is where our kids, they are going ni haha ni horathi ciana citu cikaga kurumirira uria ciagireire tondu mena andu tatatu uyu no wagike na uria ungi ni wakiri uguo koguo haha uguo mwana ucio akamba abandon no atuike mutumia no atuike muiritu mwihokeku na Mr. X. Na haha niho urona kinya Mr. X yuyu ri ona agikorwo arendete Mrs. R ne kwamba gutigana nake tondu hindi iria arenda kwaria na in the courtship hindi iria arenda kwaria nake ri uyu Mrs. R ndangionaka tondu muthenya uyu tondu Mr. X ndanahota kumuhe kiria arendaga ringi arendaga fair na ndiraiguire andu ni mararia fair marendaga fair ri tondu ndanahota kumuhe fair ri umuthi niguo guthite kuria Mr. Y kana no amuhe fair yondu arendaga gwika na niho ndiriga as women tucokerere hau uguo tumenyerera uhoro wa ciana citu cia airitu hena andu angi tugucoka twaririe uhoro wao tondu haha uguo ngigweta ri I'm not discriminating anyone no tukiaria twaragia uhoro wa women nie I am very much aware that we go male aria atumiao regi makwire aria atumiao mamatigire ciana angi magithie makihika na athuri acio ri in fact in this society ona ni magite mundu wa gukorwo akima information na mundu wa gukorwo akima advice athuri acio nao ri mehatikaine muno because there are some of these things they think that matiagino gukorwo magiciuga rigi na rigi mekuona ta cire cia thoni na ndukarigana muciari uyu ni muciari wa mundurume muciari uyu atigirwo ciana ciake cia airitu ni mutumia wake mutumia agikua kugo maundu maya ri tafarira ino yatumite kuraya mari ni tuguthie tugitakuraga maundu macio mothe tuthie tukionaga uria mahana no umuthi ndirenda muthie na kiugo giki kimwe. Let our girls know their potential. Let our girls know they can do it. Let our girls know they can have their education. Let our girls know at a ratio ya men na male nenini nigetha ugequip mwana waku aikaragia giciragia tiriri tondu ratio ino nenini ri maybe nie no korode umwe wa uria itombeirwo gukorwo ndina muthuri that child will focus. This generation ndiramuriria irenyera kwenyera ciana ici nitige kwihotha ni cirehotha muno cikagiaga nda ni cire na ni ithui as parents na hatiri handu itegutiga gukiuga uguo ni ithui as parents we have failed our kids. Kenya ndiraiguire makiuga atiriri Helen Kimani nidakuona na waigira thank you so much. Kenya this time around ciana cigite na mahu ciana nyingi muno ciana icio nacio ni cigociara ciana ici ri leke tutige ko ram the government they can do a limited things we muciari ri mwana ucio niwe wina ke nyumba
24/7 we mushiarire arerie mwana oyo waku if you leave everything to the government and you know sometimes this government gaigaterere government ya yare marado mathondeke mabarabara marado mekiona na kinya mwana waku we umushiarite ri uramutigira government. How can you leave your child to the government? How can you leave your child for a teacher? Ati athi agothomithirie mwana mwarimu ageno gothomithia mwana waku ohoro wa educational ohoro uria ageno gothomo kone na asimbia thoma amuonie all the roots maundu maria mothe agiro gwika amuhe all the information. But ithuĩ aciarire we just need to educate our kids in the house. Whether you are male, whether you are female, let's not leave our responsibilities to the other third party. Our kids are our 100% our responsibilities. So why do we leave it to the third party? How can you think the government, and especially let me say that because now we are having this coronavirus and everything, whatever it is there, how can you leave Mutahi Kagwe to be the one to be announcing all the news of the people who have been infected with this coronavirus, the people who have died and everything? And how can you let Mutahi Kagwe play all the parts? Mutahi Kagwe news if he's talking about the numbers, when that child come in your house, you just emphasize in that. Let's not leave that one. Our kids, let's listen to them. Sometimes our kids, they want to speak to us, but we are very, very busy with the inheritance. What am I going to leave as a legacy? Whom are you going to leave your legacy to? Because if that person you have not impacted that person, you have not given that person any information, even if you leave all the inheritance, even if you have a business, even if you have whatever it is, you name it, whatever you have, even those who are watching me, if you have something and you are thinking that all this you are doing is because of your kids, but you have never given your kids any information to know where they are, to know who they are and who they believe. So even if you leave all those legacies, all the legacy to your kids, I am telling you, it is just nothing. Because of lack of this kind of management, your kids, they are going to destroy everything. They are going to have some other people who are coming to tell them, no, this is how it's supposed to be done. This is what is supposed to be done. Now they are having some other people who are giving them information, which is wrong information, because you are not there to know what they like, to listen to them, to know what they are capable of. And that is where, as a parent, we are going wrong. Let us nurture our kids the right way. Let us teach them the God's way. Let us teach them. Let us give them all the information they require. Yeah? And in case they will go astray, you just stand and say, I have given them all the information and now I cannot do anything. And then you leave everything else unto the Lord. But you cannot leave your auntie. You cannot leave the teacher. You cannot leave the government. You can't entrust everyone, or Tom and Jerry, to come and give information to your kids, which you are supposed to do. Parents, let's learn. Reke tugie na ciana citu, reke tumehe tarabarĩra ĩno rĩ nĩ yatumĩte kũraya ma, tũkaga every Sunday. In fact, tũkaga every Sunday around 8 o'clock. No nĩ kũringana na maũndũ ũrĩa mahana rĩ, we can come at any time. The next hĩndĩ ĩyo ngona tuoka rĩ, tugakorwo tukĩarĩrĩria ũhoro wa boy child, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno manjĩrĩte ũhoro wa kwarĩria ũhoro wa boy child. I'm not ignorant of that. I know maũndũ marĩa ciana citũ cia boys cirathiĩ through. I know about the drugs. I know about the njohi cimaranyua. I know, ũrĩa mara manipulatewo nĩ andũ aingĩ ũguo anakũu ũguo nja. Na ndĩramwĩrire haha ũguo wona tuoka rĩ, twerekererie platform-inĩ ĩno ya tumĩte kũraya marĩ. Tũgũthiĩ tũkĩ-understandaga mũndũ kwa mũndũ. Tũgathiĩ tũkĩmenyaga ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka
tugathie tukimenyaga niki twagirwo niko equip ciana citu nacio. And Muratha, actually we are waiting you to come back in the UK. Yeah, we had a very good time with you and Muratha. Yes, go worry. Next time, wana korana na ya thirari and Muratha, we just want you back. Okay, go water. And I Coventry, we really had fun with you. Kwa worry, ciana isi cito cia airetu ri, tugerie muno guci equip na maundu maria twagereire. Ciana cito cia male, tugerie muno guci equip na maundu maria magereire. But I'm going to repeat this. Ithwe atumia, ithwe ne ithwe tuferete ciana ici cito tondu tutiramera maundu maria magereire. Twe hau uguo tukiuga atiriri ati ciana 300 cia ikamba ni irageire mahu, ciana 100 cia konde irageire mahu. But you, can't you be responsible when you have your girls talk in your house? Tondu maundu ma mekwanjia nyumba, wareria mwana waku nyumba, umwire tutu mwana ti twa guthakwo natuo. Gaka ka mwana tondu uranjireirie your monthly period no gakuhenda. Gaka ka mwana tondu ni urekirio na no ugwekena na akorwo akimenya a male saying that you look smart, you look beautiful, doesn't mean that male osio ena fatanawe, ena fatana gukuhikia. In fact, adu age ona mena mishie kwao, adu age ona mena atumia, no avinako because the men they go with whatever they see. If they see you are smart, they will comment. Kwa worry, tuthie tukimenyagirira muno ithuĩ tuguthie tugikaga atia. Emily Hope ni ndakura ni hende waigira na waigira hende to yakwigwika conclusion. Tafarira ene yatumita kuraya mari hende wega tugakorwo tukieririria uhoro wa ciana citu cia male, and especially here in Western kuria ciana ici so much exposed na maundu maria marathie na mbere. Kuria ciana ici citu cirathi cikionaga atiriri ati kwina athungu mena mbeca nyingi muno, na kana gaka gaku gakahiga kona atiriri ingihotha kwi muthungu uyu ri no ahe mbeca, ingihotha kwi muthungu rindirari horo wa ciana cia tuhi. Is a crying thing. We need to cry unto our Lord. We need to cry unto our Lord. Aciari ni hatutereire ikinya. Ni hatutereire ikinya. Mutiuke tunoranire guku. Wona mundu aria undu ukuigwa undu ucio twaho. Inbox someone. I like someone like Muratha. Andu mamu inboxaga, andu magakwira uria megwika. It's not everyone who can be on the platform ugihota ku deliver whatever people they want to hear. No ni hahadiri. I am not here to deliver what people want to hear. I am here to deliver what people need to hear, because this is where again people go wrong. Tondu ringi mathia na platform mundu agathie kwira andu ate maundu maria mundu ucio arenda kuigua, and that's where we always fall short. Wamwene kwira andu maundu maria maranido kuigua. Until we come up to that, hatire kundu tukumeka. Kwa wore tafarira yuma ya tumeta kurayama hamaritwa njitagwo Joyce Muturi na ndake na ni ari atukunyitanire nao. Emily Hope no agoka we late no ndu wake make ndi ugucokera kuigwa nyamu yo yakwa ndimurehagira muthenya wa kiumia o kiumia, na kiumia gigi gukari ni tukwareria uhoro wa boy child, uhoro wa ciana citu cia boys ni undu wa maundu macio magite nacio, na ni recap ciana ici citu cia tuiretu ri twarekane nacio kinya iria cigite na ciana kinya iria matari na ciana. Andu aya othe tumende na tukorwo tugiciria ithui as a parent ni hatu tamatarite uria twagirwo no kumatara. Ciana ici cia airetu tugite twanari ni hatu kwanjiria kuma equip na kuma information iria magirire nigetha mathie na mero matige kuihotha na mero ti mundu wothe aiga I love you magirwo no gwitikia this man loves me na kaigira kuria kuigira. Na undu uria ungi ni uhoro wa riri ati uhoro wa gwiciria to ni agia na mwanari. There is no hope. There is hope. There is hope.
hope hau ya riri o hau uri onokorwo wina kana ka mbere onokorwo wina kana ga keri tiga kwihotha hari o mundu wothe wona wikirite bubuto kona ni man tiga kwihotha kuriwe you wait unto the Lord and this is where I want us as a parent hatiri handu na hamwe ngomba guthie ngiugaga ciana ni irehia nie ndirenda ithuĩ tukorwo equip ciana citu ngumutigira hau uguo muthi na ndimwire Ngai amwike wega Ngai amwiharĩrie ciothe cianyu Ngai atuhe wisdom ithuĩ as a parents cia guthie tukiaragiria ciana ici citu nigetha onacio cikorwo cikimenya they can do something in the community no marugame na matuike andu in the community andu mangiteithia andu manginyitanira na andu ari angi andu mena visions ciao andu mena dreams ciao matiga gwiciria mwana ni kironda mwana ti kironda mwana wothe okaga Ngai amurathimite koguo ri ngumutigira hau uguo na ndiye no ndungi no mwengiuga no ngumurekeria na rwimbo rwa mutumia wetagwo Elizabeth Nyambere ndimunira kibungo kimwe tu tucoke tukorana muthenya wa Sunday matharo tamaya ne muthigari orita ine ndoagerera horo wa moture derutanageria korwa bara nona hinya gekerwo thumbi yota jino hotani bye bye.